Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na inya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ, nacio thĩ na igũrũ nĩigakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũkiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra ma tũhũ, kũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, no ituĩro rĩa kĩhooto marorio mwaki-inĩ. Thĩ njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha, gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ, nacio thĩ na igũrũ nĩigakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũkiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra ma tũhũ, kũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, no ituĩro rĩa kĩhooto marorio mwaki-inĩ. Thĩ njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha, gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mũigua tha maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai na ũkagitĩrwo nĩ Ngai. Watinda ũhana atĩa? Ta ndarĩria ũrĩa watinda ũmũthĩ. Niĩ nĩ ndatinda wega na nĩ ndatinda na thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai. Namenyereirwo nĩ Ngai, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ona amenyereire nĩ harĩ na matua makwa marĩa nduĩte ma gũtĩithia Ngai ũyũ, ma kũgocithia Ngai ũyũ, tondũ ndecenjia ona kana agarũrũke. Mwathani arogocwo. Ndũgeithie mũrata ũmwe waku hau ũmwĩre nĩ wageithio, nĩ wageithĩka thĩinĩ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa program-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩngwenda tũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na Ngai atũhe ũtaũku na ũmenyo wa maũndũ, na Ngai atũhe ũgĩ na ũguũrio, tondũ ĩyo nĩyo level ĩrĩa tũrĩ ya gĩthomo gitũ, hwaĩ-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Na tũtanambĩrĩria ũndũ ona ũrĩkũ, nĩngwenda ũinamie mothiũ maku, ũinamie ũthiũ waku, ũturie maru maku, ũikarĩre gĩtĩ gĩaku, o ũrĩa Ngai egũgũteithia ũikare ũrĩ-rĩ, nĩngwenda tũheo rwĩmbo, twĩre Ngai nĩtũbatarĩtio nĩ ũgĩ waku, nĩtũbatarĩtio nĩ ũmenyo waku, nĩtũrabatara ũtaũku wa kiugo gĩaku. Maũndũ macio nĩ matatũ. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũtongoria. Tũheo rwĩmbo, ũingĩre thĩinĩ wa ihoya, wĩre Ngai nĩ thengiũ Mwathani, no nĩ mbatarĩtio nĩ ũgĩ waku, nĩ mbatarĩtio nĩ ũmenyo waku, ona ũtaũku wa maũndũ-rĩ, wa kiugo gĩaku Ngai-rĩ, nĩ mbatarĩtio nĩguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ nĩ ihinda rĩa gwĩtia ũgĩ, nĩ ihinda rĩa gwĩtia ũmenyo, na nĩ ihinda rĩa gwĩtia ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũkũheo rwĩmbo ithuothe tũingĩre mahoya-inĩ. Na nĩ ndona nĩ wageithia mũrata. Nĩ wega gũkoragwo na mũrata, no ndũkamũgeithie gĩthomo gĩgĩthiĩ na mbere. Mũgeithie rĩu waheo ihinda rĩa ngeithi. Bwana asifiwe sana. Mũgeithie rĩu waheo ihinda rĩa ngeithi. Mwĩre karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, nĩgetha tũigue na tũmenye na tũtaũkwo nĩ ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa twendete. Bwana asifiwe sana. Tũheo rwĩmbo nĩgetha ũingĩre mahoya-inĩ ũrĩ o harĩa ũrĩ, wĩ mũciĩ, wĩ wĩra-inĩ, harĩa ũnjĩroragĩra ũrĩ, ũingĩre mahoya-inĩ wĩre Ngai nĩ thengiũ igũrũ rĩa maũndũ mothe, na maũndũ macio matatũ ndakũgwetera, ũmagwete na kanua gaku wĩre Ngai nĩ ũmabatarĩte, tondũ nĩ harakinya handũ tũ declare na twĩtie Bwana asifiwe, na ũndũ ũcio nĩ ũkũhinga na nĩ ũkũgacĩra thĩinĩ wa Mwathani. Tũheo rwĩmbo, ngũmwĩra na ma itarĩ na nganja, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩethagathage. Rwĩmbo rũu nĩruo ndĩrenda, ngũmwĩra na ma itarĩ na nganja, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩethagathage, tondũ tũtirĩ na ihinda twetereire, tondũ nĩ ma wĩra wa Roho ũkirie gũthira. Ngai amũrathime. Thank you. Ngũmwĩra na ma itarĩ na nganja, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩethagathage, tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho ũkirie gũthira. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ĩthũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ya igaya kagaya ruo. mũtikahorie. Rũgendo rũrũ ngũigua ngĩmenya, ndirĩ na nganja no ngahotana. Rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye, mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kũu kwa mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori. Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mwathani nĩoigire ndagatiga, wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ, nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩnene, kĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ndakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno. Twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata akwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Twerirĩria ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, we Ngai wa igũrũ. Twerirĩria mũno ũmenyo ũrĩa umanaga na kũrĩ we, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ twĩrirĩirie ũtũhe ũtaũku na ũmenyo wa kiugo gĩaku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na tũtingĩhota maũndũ maya mothe Mwathani ũtatũrathimĩte namo, kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, na kũgerera iheo-inĩ iria ũheaga andũ arĩa makũhoyaga, na andũ arĩa makiragĩrĩria gũgwĩtia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũmaneaga. Arĩa makiragĩrĩria gũkũhoya nĩ ũmaheaga. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ twahoya gũtherio meciria maitũ nĩwe. Twahoya gũtherio ngoro ici citũ nĩwe. Ona mĩĩrĩ ĩno itũ twahoya gũtherio nĩwe. Tũtigaine ona atĩa gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, no kiugo gĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gĩatũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo, gĩatuĩka ũteithio ũtũũro-inĩ witũ nĩ tũgũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku na tuge wĩ Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. We wĩ Ngai ũrĩa ũtatiganĩirie Danieli ona rĩrĩa maikirio hatĩka-inĩ nĩ mũthamaki Nebukadinezaru. Wĩ Ngai ũtatiganĩirie Danieli na ngurubu yake rĩrĩa matuĩrĩirwo gũkua na magĩtuĩrwo kũũragwo nĩ mũthamaki Nebukadinezaru. Wĩ Ngai ũtamatiganĩirie. Na kĩrĩa gĩatũmire ũmahonokie nĩ ũndũ wa gũikara meiguĩte me njĩra-inĩ ciaku. Kĩrĩa gĩatũmire ũmahonokie nĩ tondũ wa gũkorwo me mahoya-inĩ na gũkorwo me ngwatanĩro ĩmwe. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkĩĩonania thĩinĩ wa Danieli na njĩra ya kũmũrathima na roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ũguo ngĩhoywo ũũgĩ na ũheane ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo, no ũhonokie kĩrĩndĩ mũhuro wa riũa. Nĩ twerirĩria Ngai wa igũrũ, Ngai mũthamaki wa thamaki, ũhe ũũgĩ na ũhe ũmenyo na ũtaũku, na ũhe andũ aya ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha kĩrĩa kĩohetwo kĩohorwo, na kĩrĩa gĩtuĩrĩirwo gũkua kĩhonoke, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twanyiha mũno ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa ũthingu, kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, kĩgongona gĩa Theophilus Church. Twĩho ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ũrĩa ũtũhete Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na nĩ tondũ wa tha ciaku na ũnene waku, nĩ twĩrirĩirie ũũgĩ waku. Nĩ twĩrirĩirie ũtaũku wa maũndũ. Nĩ twĩrirĩirie hinya waku, na nĩ twĩrirĩirie gũgũtungata mũno Mwathani. Tũteithie Ngai kĩgongona kĩa ma, ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, na nĩgetha kĩrĩa ũkũhonokia ũhonokie, kĩrĩa ũgũthara mahinda maya ũthare. Tondũ we nĩ ũtuĩte matua mega na marũmu Ngai witũ, gũtũmenyerera na gũtũgitĩra no ithuĩ tũtirataũkwo. Ngai wakwa Mwathani wakwa, we ndwĩricũkagwo, na wĩgocithagia na maũndũ mothe rĩrĩa ũreka wega na ũreka ũũru. Nĩ ndakwambararia mũno hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twahoya na nĩ twanyiha mũno, tũgĩkwĩra ũtũiguĩrĩre tha, ũtũrathime na ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Na nĩgetha tũhote kwaria mũgambo waku na kiugo gĩaku, na andũ aku makĩigue na makĩmenye na magĩtaũkwo mahote kũgarũrũka na kuma njĩra-inĩ cia waganu, mahote kuma njĩra-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, mahote kuma njĩra-inĩ cia kuna maathani maku ikũmi, magũcokerere na ũthingu na ũtheru, nĩ tondũ ũguo nĩguo kiugo gĩaku gĩtariĩ. Nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ twahoya roho wa ũũgĩ Mwathani. Ũũgĩ wa Danieli wahonokirie nginya arĩa matetĩkĩtie. O na matuĩrĩirwo gũkua na matuĩrĩirwo kũnyongwo, ũũgĩ ũyũ ũkĩmahonokia nĩ tondũ woimĩte mahoya-inĩ na woimĩte maru-inĩ. Na we nĩwe ũtakenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia, ũkĩmahe ihinda rĩngĩ rĩa kwĩrira na gwĩthara. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we nĩwe Ngai witũ. Nĩ twĩrirĩirie ũũgĩ waku. Nĩ twĩrirĩirie ũmenyo waku, nĩgetha tũhunjie thĩ ĩno yothe Na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha, we Ngai ũthamakaga ngoro-inĩ cia andũ aku. Thamaka ngoro-inĩ ici citũ, thamaka meciria-inĩ maitũ, thamaka nginya mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Watũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, Jehova nĩ tũgũgũtaũkwo mũno, nĩ tũgũkwenda mũno, na nĩ tũgũkumbũra mũno, na nĩ tũkũhunjia thĩ ĩno, na arĩa marĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano nĩ mekũgarũrũka, arĩa marĩ ũragũri-inĩ nĩ mekũgarũrũka, arĩa marĩ ũgo-inĩ nĩ mekũgarũrũka na maigue ngumo yaku, o na arĩa Kalidei nĩ mekũgarũrũka na maigue mũgambo waku, Ngai wa igũrũ. Ũguo kĩrĩa tũrabatara nĩ ũũgĩ, kĩrĩa tũrabatara nĩ ũmenyo, kĩrĩa tũrabatara nĩ ũtaũku, kĩrĩa tũrabatara Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩwe ũtũhe iheo ici nĩgetha tũhote gũkũrutĩra wĩra mahinda maya ma ithirĩro na mahinda maya ma mũtino. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twanyiha mũno ngĩkwĩra nĩ tũrĩ na athuri tũtũnganĩte nao mahoya-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ na atumia tũtũnganĩte nao mahoya-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ, na anake na airĩtu o na ciana nyinyi, na andũ aya twĩ matũũra matiganĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, o na twĩ cikaro itiganĩte. Nĩ kũrĩ na angĩ moimĩte nja ya Kenya magathiĩ mabũrũri matiganĩte. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marĩ mabũrũri matiganĩte, no athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na twĩ ngwatanĩro-inĩ ya kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Na twĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno Mwathani nĩ tũrabatara ũũgĩ waku, nĩ tũrabatara ũmenyo waku, ũtaũku waku, nĩgetha nĩmĩ citũ ũcithondeke ihote kũhunjia mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Ũcithondeke tũhote kũhunjia kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Tũtegwĩtigĩra nĩ tondũ wa thĩ ĩrĩa tũratũũra, Nĩ kũũraga yũragaga kiugo gĩaku, nĩ kũnina yendaga kũnina kiugo gĩaku. No watũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo, watũhe roho wa ũtaũku, nĩ ũgũtũhe ũgitĩri ta ũrĩa waheire Danieli na Shadraka na Meshaki na Abednego. Gũtiramakania mĩbango ĩrĩa mũthamaki abangĩte, ta atĩ thutha wa mahoya ndwaiguire thĩna kũbangũra, ta atĩ thutha wa mahoya ndwaiguire thĩna gũtharũrũkania, o na ndwaiguire thĩna kugũkwo na kuga andũ acio nĩ marekwo matũũre muoyo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũũgĩ waku harĩ Shadraka na Meshaki na Abednego wakinyĩte Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũmahonokia mwaki-inĩ. Ũmenyo waku wakinyĩte kũmaruta mwaki-inĩ na kũmatũmĩra mũmateithia. No mũthamaki ndataũkagwo atĩ mũteithia nĩ aroka mũhuro wa riũa akĩingĩra thĩinĩ wa mwaki nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo waku. No maitho ma mũthamaki makĩhingũka na makĩmenya ũyũ nĩ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũcio nĩ ũũgĩ waku Mwathani, ũrĩa mũthamaki atataũkirwo na ũrĩa atamenyaga. Nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ wa ũũgĩ waku, nĩ tondũ nĩguo waingĩrire thĩinĩ wa irima-inĩ rĩa mĩrũthi, kũrĩ thĩ na mothamaki mothe ma nduma. Theria mĩĩrĩ ĩno itũ na meciria maitũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Theria meciria maya maitũ nĩ tondũ nĩ mahagaigaga na makarakara na magatua cira ũkaga gũkena nĩmo. Theria ngoro ici citũ nĩ tondũ nĩ ithugundaga maũndũ ma ũũru na ma waganu. Ngai wakwa Mwathani wakwa ũkaga ũikaro thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Mĩĩrĩ ĩno itũ wamũrĩte ũgatua hekarũ yaku Mwathani nĩ ĩgĩaga gĩko kĩa mehia, ĩkaga gũgũkenia na ũkaga handũ ũngĩhurũka. Tũthambie na ũtũtherie na ũreke tũiganĩre wega-inĩ waku na kiugo-inĩ gĩaku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, twĩ njĩra-inĩ ciaku. Wĩgocithie na ithuĩ ũtungata-inĩ ũyũ. Wĩgocithie na niĩ ũtungata-inĩ ũyũ. Wĩgocithie na athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi, nĩ tondũ nĩ wĩra waku Ngai. Ngai wakwa Mwathani wakwa he baba na ũhe gwĩtĩkĩrĩka, na ũhe ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, na ũhe ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Hotithagia Ngai kĩgongona kĩa ma kũrĩa ndaremererwo. Ngai kĩgongona kĩa mateithagĩrĩria meciria makwa na ũmenyo wakwa nĩgetha ngahota gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma na ngahota gũtuĩkania werũ wa mathĩna nĩ tondũ wa ũhotani wa kiugo gĩaku. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ mũthamaki wa athamaki, nĩ thengiũ we ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ thengiũ we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Twĩ moko-inĩ maku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũgĩkwĩra ũtũharaganĩrie ũũgĩ wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ũũgĩ waku wonekane. Hinya wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame twehererie. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũhande hinya waku, nĩ tondũ nĩ wothingu na ũtheru na roho mũtheru. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mũtũraga mwendanĩte na mũtũrĩte mwĩ kĩndũ kĩmwe. Ngwatanĩro yanyu nĩ ya ma na nĩ ya gũtũra. Ndĩhana ngwatanĩro itũ andũ a thĩ tũthondekaga ĩgathira nĩ tondũ wa rũmena na rũitho na ũhinga. Jesu mũthamaki wa thamaki, tũririkane no tũhotanĩre. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, wĩra ũyũ nĩ wĩra waku na nĩwe wambĩrĩirie. Mĩcemanio yothe ĩngĩcemanio nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kũworota, aworoti nĩo meorota mathire nĩ tondũ nĩ kĩgongona gĩaku na kĩamũrĩirwo Ngai mũtũra muoyo, Ngai ũĩywo, Ngai ũhoyagwo na akaheana, na Ngai ũrũagĩrĩra ũũgĩ ũrĩa arekereirie, ũmenyo ũrĩa arekereirie, na ũtaũku ũrĩa arekereirie. Ndangĩarekereirie ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na ũcaũku wa ngoro wa Danieli ũthirĩre irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Ndũngĩarekire nĩ tondũ wĩ Ngai. Mathaithana marĩa mathaithanĩtwo nĩ Shadraka na Meshaki na Abednego, ndũngĩarekire mathirĩre mwaki-inĩ nĩ tondũ ciarĩ iheo ciaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai ũtorania witũ. Ndũkareke tũthirĩre moko-inĩ ma andũ arĩa aganu, ndũkareke tũthirĩre moko-inĩ ma thamaki arĩa mehĩtagĩra andũ aku, na arĩa moigaga nĩ mekũnina na nĩ mekũng'ũria na nĩ mekũhukia wĩra ũrĩa wambĩrĩirie. Jehova wĩgocithie, Jehova wĩonanie, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ndehitha guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Ndũkanareke nginyĩrĩke nĩ mĩcemanio yothe ya Shaitani, nĩ mĩcemanio yothe ya nduma, nĩ mĩbango yothe ya andũ mena mwĩrĩ na thakame, marĩ athĩnjĩri Ngai, marĩ atungatĩri orebu arĩa mareiga, ona arĩa marĩ o kũrĩa marĩ. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, na mĩcemanio yothe ĩikarĩtwo thĩ nĩyo ndaharagania na nĩyo ndokĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngetĩkia ũtorania nĩ waku na wĩhitho nĩ harĩwe. O ũguo wahithire ndungata ciaku mwaki-inĩ, ũguo noguo ũgũtũhitha. O ũguo wahithire ndungata yaku irima-inĩ rĩa mĩrũthi, ũguo noguo ũhithaga andũ aku. Ũguo wĩ Ngai ũrũagĩrĩra kĩheo gĩake. Ũguo wĩ Ngai ũgitagĩra kĩrĩa wamũrĩte. Wĩ Ngai ũgitagĩra kĩrĩa ũthurĩte na ũgaitĩrĩria maguta. Nĩkĩo ndanyiha mũno Mwathani, na ndoiga ũrotĩo na ũrokumio. Ũroneneha mũno we Ngai wa igũrũ, ũroneneha mũno we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhotani. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na gĩkeno gitũ. Ambanĩrĩria na ithuĩ na ũtwarane na ithuĩ ũtungata-inĩ ũyũ, na ũreke arĩa matatũiguĩte matũigue, arĩa matatuonete matuone, nĩgetha maigue ngumo yaku. Tũteithie gũcĩa kiugo gĩkĩ, tũteithie kumagaria ngumo ĩno, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ambanĩrĩria na ithuĩ na ũtwarane na ithuĩ, na ũtũhe ũhotani na ũgitĩri ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku. Tweiga harĩ we, tũĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe thayũ witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ. Rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani, nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire. Akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo. Mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai witũ atwĩtĩkĩria, na mahinda macio Roho Mũtheru wa Ngai atũhe, tũkorwo twĩ thĩiniĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai, na tũkorwo tũrĩ mahoya-inĩ, na ũtungata ũrĩa Ngai witũ arekereirie mahinda maya thĩiniĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ, na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai, na nĩ watinda ũhetwo ũhotani mũnene mũno nĩ Ngai. Na nĩ harĩ na ihoya ũrũgamĩtie thĩiniĩ wa ũtũũro-inĩ waku, thĩiniĩ wa mũikarĩre-inĩ waku, nĩ kũrĩ na ihoya ũrũgamĩtie. Ihoya rĩu Ngai witũ nĩ arĩiguĩte. Nĩ kũrĩ na maũndũ ũkwambĩrĩria kuona matarĩ ma kawaida, no nĩ ũgũtaũkwo na nĩ ũkũmenya he mahoya ũhandĩte, he mahoya ũhandĩte na ihinda nĩ rĩgũkinya na nĩ ikinyu wambĩrĩrie kũgetha. Bwana asifiwe sana. Na wambĩrĩria kũgetha, ndũkae kuma njĩra-inĩ cia Ngai, ndũkae kuma wega-inĩ wa Ngai, ndũkae kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno, nĩ tondũ Ngai nĩwe mũheani na nĩwe mũtugi. Nĩ kũrĩ andũ mahandĩte athuri ao nĩgetha mohorwo cioho-inĩ cia ndaimono. Ĩtĩkia no mekuohoka na no marĩina rwĩmbo rwerũ moige Jesu nĩ Mwathani. Nĩ kũrĩ athuri mahandĩte atumia ao nĩgetha moime ũkombo-inĩ wa ndaimono. Ĩtĩkia nĩ mekuohoka na no mariuga Jesu nĩ Mwathani. Nĩ kũrĩ mahandĩte ciana ciao kĩgongona-inĩ, na ũrona ta ũcereirwo mũno kana ta gũtukire mũno na ta gũkĩire mũno, matarĩ maragarũrũka, tondũ matirĩ maroima cioho-inĩ cia njohi, matirĩ maroima cioho-inĩ cia ũrĩu, no ihinda nĩ ikinyu Ngai witũ amagarũre arĩ we, tondũ Ngai witũ kũrĩ na wĩra ekũruta igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Nĩ kũrĩ andũ meneanĩte makĩenda kũhũthĩrwo nĩ Ngai, na ndũrĩ ũrona ndariri cia ũndũ, ndũrĩ ũrona ta kũrĩ ũndũ kũngĩũka hihi ũhote kũhunjia, ũhote kwaria kiugo kĩa Ngai, ũhote gwĩthomera kiugo kĩa Ngai, na ũhote gũtaũkwo. Ihinda nĩ ikinyu Roho ũrĩa wĩ wa ma na Roho Mũtheru wa Ngai oke igũrũ ritũ, atũrute na atũhotithie gũthoma kiugo kĩake. Na tũhote ona kũrũgama mwanya-inĩ na tũhote ona kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngwĩciragia ũhoro wa iheo cia Ngai ũrĩa ciũkaga. Na ngona itiũkaga o ũguo. No nginya ũkorwo ũthiĩte itũũra rĩa maru ũgaturia maru, ũgetana, na mĩrango ya iheo ĩkahingũrwo. Na mĩrango ĩno ya iheo yahingũrwo, iheo iria ciothe iheanĩirwo igũrũ, Bwana asifiwe sana, nĩ igocithagia Ngai na nĩ imenyekanaga mũno na nĩ itambũrĩkanaga mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ na magongona maingĩ mũno mũrutĩte, na ndũkone Ngai ta ariganĩirwo nĩmo, tondũ na ndũkĩrĩkĩtie. Ũrĩ o na thirĩ, ndũrĩkĩtie kazi haijaisha. Ndũkone ta hĩndĩ ya kũgetha ĩtarĩ nginyu. Hĩndĩ ya kũgetha nĩ nginyu. Mwathani arogocwo. No nĩ arĩa moimĩranĩtie ngoro na Ngai, na arĩa mendete Ngai wa igũrũ, na arĩa mataretukania ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Ngai akũrathime mũno. Nĩ kũrĩ andũ manjĩrĩte nĩ mambĩrĩirie gũtũngana mabũrũri ma na nja, bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya matũra matiganĩte. Nĩ kũrĩ andũ matũnganĩte matũra matiganĩte. Ta ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ njaririe nao marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Manjĩra nĩ magomanĩte ndũnyũ handũ na ndakenera ũndũ ũcio mũno. Na matiagĩte andũ 17 macokanĩrĩire maiguĩte mũgambo wa Ngai na maiguĩte kiugo kĩa Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtua matua mega na marũmu. Andũ acio wĩ nao erĩ kana atatũ ndũgakue ngoro nĩo. Acio nĩo kanitha ũrĩa ũrabatarania mahinda maya. Na nĩguo kanitha wa Jesu Kristo. Tondũ kanitha wa Jesu Kristo ti wa andũ aingĩ. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte, Jesu akiuga handũ harĩa erĩ, kana kiugo kĩa Ngai gĩkoiga handũ harĩa andũ erĩ kana atatũ makagomana makĩhoya nĩ tondũ wa rĩtwa rĩakwa, ũrĩa makahoya nĩ ngamaigua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ũndũ ũrĩa ũhandĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na wetereire Ngai eke, ndarekereria kĩrathimo igũrũ rĩa ũndũ ũcio, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũwamũkĩre hatarĩ na ũhinga kuma ngoro-inĩ yakwa, ndekereirie kuma kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tondũ Ngai witũ nĩ atũhete hinya na wathani. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũyũ ndwĩrekererio, ũndũ ũcio ndĩraria rĩ, ndwĩrekererio hihi ihinda inene, tokorwo nĩ wa ihinda inyinyi, no tũtiũĩ, mwene wĩra nĩwe ũĩ. Ũguo kĩrĩa wĩrirĩirie, wĩre Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩ akũririkanĩte. Wĩre Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩ akũhotanĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ruo rũrũ ũtũrĩte wĩ naruo, mũrigo ũyũ ũtũrĩte ũkuĩte, Ngai witũ nĩ egũkwaũra mũrigo ũyũ, na Ngai witũ nĩ egũkwehereria ruo rũrũ rwa kuma ngoro thĩiniĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngoro ĩno ĩroira mũno nĩ tondũ wa ruo, nĩ tondũ wa gũtangĩka. Ĩtĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩtĩkia Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ ũhoti. Ĩtĩkia Ngai witũ nĩ mũigua tha na nĩ mũhotani. Ĩtĩkia kũrĩ ũndũ Ngai egwĩka. Ũgitĩri ũyũ tũrenda Ngai witũ nĩ egũtũhe. Tondũ ũgitĩri ũrĩa tũrabatarania rĩu nĩ ũgitĩri umanĩte na kũrĩ Ngai, ũgitĩri ũtũgitĩre kuma mĩrimũ-inĩ, ũtũgitĩre kuma mathĩna-inĩ marĩa marĩ kuo, nĩ tondũ kwĩna maruo maingĩ na mathĩna maingĩ. Ũgitĩri ũcio Ngai witũ nĩ aũrekereirie na nĩ ekũgitĩra arĩa mawĩtĩtie. Nĩ tũkũmenyererwo nĩ Ngai, nĩ tũkũrĩithio nĩ Ngai na nĩ tũkũgitĩrwo nĩ Ngai. Tiga guoya na ũtige kũmaka. Tiga kũigua wĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Tiga kũigua wĩna thĩna. Igua ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Kwĩna hinya, kwĩna hinya, kwĩna ũhotani mũingĩ, kwĩna ũhotani, no nĩ wa arĩa matainamĩrĩire mĩhianano na arĩa matuĩte matua mega na marũmu ma kwambararia Ngai wa igũrũ, Jesu mũthamaki wa athamaki. Maithori macio ũrĩrĩte ma mũthuri waku nĩ megũkinya mũthia. Mathaithana macio ũthaithanĩte ma mũthuri waku nĩ megũkinya mũthia. Maithori macio ũrĩrĩte ma mũtumia waku na mathaithana nĩ megũkinya mũthia. Mathaithana macio ũthaithanĩte ma ciana ciaku, kwĩrigwo na kwaga kwĩmenya na gwĩtaũkwo nĩ megũkinya mũthia, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Itafika mwisho. Na ũtige kũmaka. Ũramakio nĩkĩ? Mwene kuohora etereire mũgambo kuma kanua-inĩ gaku na kuma kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na mũgambo nĩ mũrekererie kĩgongona-inĩ, na kanua gaku nako nĩ karekereirie mũgambo njohorera maciaro ma nda yakwa Mwathani, na ihinda rĩu nĩ ikinyu. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo mahetwo aciari mũrigo. Ndũkamũkuie ũndũ tondũ nĩ mũciari. Mũhoyagĩre tu na ũkamwenda. Bwana asifiwe sana. Iganĩra na Ngai akũhe roho wa ũgĩ, ũmenye ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhandwo mũthuri ũcio, mũtumia ũcio, arĩ we maitũguo kana thoguo. Tondũ ruo rũrũ nĩ rũnene rwa aciari gũkorwo makĩgereria andũ thĩna-inĩ. Arĩa angĩ makĩrĩra ciana ciao ciohorwo, arĩa mohoreirwo ciana nĩ kũmaikia maramaikia ũgwati-inĩ, nĩ kũmaikia maramaikia thĩna-inĩ. Nĩ kũrĩ ciana nacio irathirĩkia aciari. Tiga kũmaka wĩ mũciari, aria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana nĩ tondũ wa ũhotani wa Ngai. Nĩ njũĩ mũgarũri wa maũndũ kũrĩ ũndũ egwĩka. Mũheani ũhotani arorekereria ũhotani igũrũ rĩa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩna ruo nĩ tondũ wa irigithathi rĩaku gũkinya handũ rĩkoneka ta rĩteciragia. Ririkana akorwo nĩ irigithathi, ĩ akorwo nĩ irigithathi haca, Ngai nĩ aroka kũrĩohora. Tondũ marigithathi maingĩ nĩ mwateire. No akorwo nĩ irigithathi rĩaku, ũrĩa Biblia yugaga irigithathi rĩa mũndũ wa nja, Ngai nĩ aroka kũrĩohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ njũĩ nĩ rĩmenekete mũno nĩ nginya wa andũ arĩa marĩ thutha wake, tondũ marigithathi nĩ makoragwo marĩ ma Ngai. Ũguo Ngai nĩ egũka kwĩyohorera irigithathi rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ na mwĩke maũndũ mega. Ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu na hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Thayũ, thayũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ ũrogĩa igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũtikae gũtukania Ngai, mũtikae kũinamĩrĩra Ngai ng'eni, mũtikae kwagana na mũtikae kuma wega-inĩ wa Ngai. Kei tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ tondũ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ abatarĩtio nĩ ithuĩ atũhũthĩre. Na ndegũtũra nyũmba ĩtũrĩtwo nĩ nduĩra, na ndekũnyuanĩra gĩkombe kĩmwe na ndaimono. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weciria ũhoro wa kũnyuanĩra gĩkombe kĩmwe na ndaimono nĩ kuga atĩa. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weciria nyũmba ĩtũrĩtwo nĩ nduĩra nĩ kuga atĩa. Nĩ ũhoro wĩ thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa ibuku rĩa Amos, ti ũhoro wa ũguo, nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. Na nduĩra nĩ yendete kũndũ kwĩ nduma nene. No Ngai ũyũ arotũteithia, Ngai ũyũ arotũgarũra meciria maitũ na mĩkĩre itũ ya maũndũ, tũtige kũnyitithania magongona, tũtige kwĩhitha kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV kana Theophilus Church, no hwaĩ-inĩ nĩ tũraingĩra kĩgongona-inĩ kĩngĩ ũtarĩ na ũma wake ũrĩa kĩhandĩtwo, gĩa thakame ya mbũri, gĩa tatha wa mbũri. Tiga gũtukania, tiga kũnyuanĩra gĩkombe kĩmwe na ndaimono. Wĩyende na wĩrũgamie. Ta wĩrore wone ũrĩa wĩ mũthaka. Ũthaka ũcio waku ũbatiĩ gũtungata Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, no ti wa kwĩrekeria, ti wa kũwĩrekeria kũrĩ ndaimono. Ũgima ũcio waku wĩnaguo wa mwĩrĩ, ũthaka ũcio waku wĩnaguo wa mwĩrĩ, Ngai witũ arogũteithia, nĩ wa kũgocithia Ngai witũ. Ĩ Esther Karanja, irigithathi nĩ first born. Irigithathi nĩ irigithathi. Ngai witũ aromũteithia na amwĩke wega, first borns. Ngai witũ amũtoranĩrie. Harĩa ũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩho ũkuonera hinya wa Ngai, nĩho ũkuonera ũtorania wa Ngai, level ĩrĩa ũrĩ nĩyo Ngai egũkũrathimĩra, na harĩa ũtoimĩrĩte nĩ ũkumĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2, na nĩ tũrathomire kamũraini ka 18, na no tũgũgacokera nĩgetha tũnyitithanie na ũingĩre kamũraini ka 19. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũrathime. Ĩ nĩ andũ aigana makoragwo magĩtĩkia maũndũ marĩa tũraria? Ndũkanakorwo wĩ woro-inĩ ĩno haha for fun, atĩ ndĩ hau just for fun. Korwo ho tondũ nĩ ũtuĩte matua na nĩ ũthurĩtwo nĩ Ngai. Okorwo wĩ haha for fun, tũtirĩ hamwe. Wĩ kũraihu, wĩ kũraihu mũno. Ithuĩ twĩ haha tũthathaiye Ngai witũ, tũnenehie Ngai witũ, tumbũre mehia na mawaganu maitũ, mabataro maitũ mothe tũmanengerane kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũtirĩ haha for fun. Mwathani arogocwo. Tũtirĩ haha nĩgetha tũthekie andũ. Twĩ haha nĩgetha tũkenie Ngai ũrĩa watwĩtire. Ngai ũrĩa watũthurire na agĩtwamũra. Na ti kũgeria tũrageria kuga kana kwaria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Ngumo ya Jesu witũ nĩ ĩtũkinyĩrĩire matũ-inĩ maitũ. Nĩ tũmĩonete na maitho maitũ. Tũthomire ũhoro wa maũira, maũira make nĩ tũmonete na nĩ tũmaiguĩte. Twĩ haha kũmathia kĩrĩra kĩa Ngai. Twĩ haha kũmathia ũthingu wa Ngai. Twĩ haha gũtiranĩrĩra na twĩkĩrane hinya mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Nĩgetha ona twakinya matu-inĩ tũkeranaga thondeka yakwa wega. Ĩ we tuonanagĩra nawe kũ? Tuonanagĩra kũrĩa woro-inĩ ya Theophilus TV. Na nĩwamenya tũtioaine nĩtwakĩmenyana rĩu. Thondeka thũmbĩ yaku wega. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ aingĩ nĩmendete maũndũ ma gũthira na maũndũ ma gũkenia mwĩrĩ ũyũ na maũndũ ma gũtũma cukari ndũkambate. Maũndũ ma gũgũthuthĩra nĩgetha ũkome. Ĩhĩ, nĩ gũkwĩra okorwo wĩ mehia-inĩ ume mehia-inĩ. Okorwo wĩ waganu-inĩ ume waganu-inĩ. Wĩhoke Ngai mũtũra muoyo. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ Ngai wĩ muoyo. Nĩ Ngai tũhoyaga na akaigua. Na andũ nĩ monete Ngai na nĩ monete hinya wa Ngai. Na tũtiĩtinda tũkĩgũtha gĩthũri kana tũkĩgana. Twĩ wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Na menya we nĩ gũthurwo ũthurĩtwo na ũkamũrwo nĩ Ngai nĩgetha ũkorwo wĩ gĩtugĩ kĩega wĩra-inĩ ũyũ. Na nĩ ũthurĩtwo wĩ gĩtugĩ na njĩra ya mahoya. Nĩ kũrĩ andũ matũhoyagĩra mũno ũtukũ na mũthenya. Nĩ kũrĩ andũ matũririkanaga na njĩra nene mũno. Na Ngai amũrathime. Mũndũ wothe ũkuithagio mũrigo witũ na njĩra ya mahoya, Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Nĩ kũrĩ makuithagio mũrigo wa wĩra ũyũ na indo ciao, matakomaga, o na angĩ matangĩkaga makarigwo rĩu ngũruta kũ ngwĩka atĩa. Tiga kũmaka. Ihinda nĩ rĩgũkinya na kĩrĩa wĩriragĩria kũhanda nĩ ũrĩhanda. Kĩrĩa wĩriragĩria kũruta nĩ ũrĩruta. Na kĩrĩa ũrutĩte Ngai witũ akĩririkane, gĩ kĩnene kana gĩ kĩnyinyi, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ya magetha yakinya, no ũkũgetha. Ndũkanaire na ndũkananyarare kĩrĩa gĩothe wanahanda thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũkoraga andũ mena wendo mũingĩ maragũikĩria nginya ciringi twendi, ciringi ikũmi, nginya ũkaiguĩrĩra mũndũ tha. Na wacoka rekondi-inĩ ya mũndũ ũcio ũgakora nĩ ma aikagia ikũmi na ti gũkũgeria, wathikĩrĩria thĩinĩ waku ũkaigua mũndũ ũcio ti gũkũgeria arakũgeria na ti Ngai wake arageria. Iyo nĩyo rebu ĩrĩa Ngai amũkinyĩtie na amũhotithĩtie. Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega na Ngai witũ aromũtungata na wendo ũcio mũkoretwo naguo Ũrotũma muone cioneki nene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ihinda nĩ rikinyu andũ menyitithanie na kĩgongona, na ũndũ ũcio ndikũũgweta hĩndĩ ĩngĩ hihi, unless Roho wa Ngai andeithie. Andũ menyitithanie na kĩgongona wega, na ũtue matua ma kũrũgama na magũrũ maku. Ũtue matua ma kũrũgama na magũrũ maku. Hĩa cia kĩgongona ciĩho, ũũgĩ wa kĩgongona wĩho, ũmenyi wa kĩgongona wĩho. Na kĩrĩa gĩtongoragia kĩgongona kĩa Ngai nĩ mahoya. Na mũthĩnjĩri Ngai akorwo eiguĩte ũndũ atĩ mwaki wa kĩgongona ndakareka ũhore. Na mũthĩnjĩri Ngai akorwo etaũkĩtwo na emenyete atĩ ndakaruta mwaki wa kũngĩ tondũ nĩekũninithia ciana. Bwana asifiwe sana. Tũtikũruta mĩaki ya kũngĩ na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũnyitithania wĩra wa Ngai ti kambuni atĩ nĩ ĩkũmanji. Aca, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai atũteithie tũtigate muoroto na ndikanate theme wĩra-inĩ ũyũ, ndikae kũhetithia andũ aya. Na no ngene mũno naniĩ mwĩ ciaithe-inĩ ciakwa ngĩmũkinyia, ngĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, aya nĩ arĩa wanengerire. Hatirĩ ona ũmwe onaniĩ ndateire tiga wagwĩte. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ahe ngoro njariĩ ya kũ accommodate andũ a mĩthemba yothe, mũndũ mũtongu, mũndũ mũthĩni, mũndũ mũhũthũ, mũndũ mũritũ, mũndũ mũkĩgu, mũndũ mũgĩ, andũ a mĩthemba yothe, mũndũ mũgima, mũndũ wĩna wathe, ndĩmamũkĩre o ũrĩa matariĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ mũhandĩire ciana cianyu mbegũ njega. Nĩ wona gũkorwo wĩ haha ũgĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai? Ngĩrekereria kĩrathimo kĩrĩa ndĩrarekereria, nĩ gĩgũkinyĩrĩra nginya mwana waku, mwĩ nake hau kana arĩ bũrũri wa na nja, kana arĩ matũũra matiganĩte. Bwana asifiwe sana. Na nĩ gĩkũgitĩra nginya mwana waku. Ũguo ti ũndũ wa itherũ na ti ũndũ wa ithako. Na ti ũndũ wa kũhũthia kana ũndũ wa kũira kana kũnyarara. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũtoria, nĩ njũĩ nĩ tũgũtoria. Na nĩ njũĩ nĩ tũkũhunjia niĩ hamwe na inyuĩ. Andũ arĩa marĩ Mombasa nĩ tũkũhunjia kiugo kĩa Ngai. Na ndũkagĩe na guoya, na ndũkagĩe na gũthangania. Jesu akĩaria na arutwo ake, ndamũrekia gĩthaka kũrĩ njũi ndĩani. Na ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũngiĩte mũno ũmũthĩ, tondũ ũmũthĩ ũyũ tũreketio kũrĩ njũi ndĩani ya rĩera, na ĩngĩ ĩreĩta social media. Njũi ndĩani itiratigia. No mwene gũtũneana nĩ amenyaga. Mwene gũtũneana nĩ oĩ. Mwene gũtũtũma nĩ oĩ. Bwana asifiwe sana. Niĩ ti niĩ ndĩtũmĩte rĩera-inĩ rĩrĩ. We tiwe wĩtũmĩte na tiwe wĩĩtĩte rĩera-inĩ rĩrĩ, nĩ Ngai. Ngai witũ nĩwe ũtwerekeirie ũtungata-inĩ ũyũ, na nĩ ũkũrũgama. O nawe nĩ ũkũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩ Ngai ekũgarũra ciana cianyu biũ, Lusolinga. Mũrĩ kũu mũrĩ mabũrũri macio, tiga ũguo. Ona mwakorwo mũmaciarĩte na athũngũ, gũtiramakania, niĩ ndimoĩ. Lakini wata change, na nĩ mekũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai tondũ nĩ aitũ, ĩyo nĩ thakame itũ. Ĩyo nĩ thakame itũ. Na nĩ, ta reke hũthĩre kiugo gĩkĩ, nĩ ndĩmanyitĩte mĩgwate. Ũguo marĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai. To magĩciarirwo matiĩgĩcokio nda. Ĩhĩ, nĩ mahandwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na tũkamenyitĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo gũgũikara. Na nĩ mũgũthiĩ kũraihu, tiga kũmaka. Na ndũkanetigĩre. Nĩ ndĩrakenire mũno harĩ mũtumia wokire Sunday. Na agĩũka na ciana ciake. Akĩnjĩra rĩu rĩ, nĩ ndĩrenda gũka maiyũkio, no nĩ athũngũ andũ airũ. Moka kanitha-inĩ matigũthekererwo. Ngĩmoria atĩrĩrĩ, tiga gwĩ kũhinge rĩ, nĩ kwaũ megũthekererwo? Nĩ kwaũ? Kamarathiĩ nyũmba yao? Githĩ matirathiĩ nyũmba-inĩ ya ithe? Niĩ akĩrĩ o ndĩrabatara nyone atĩrĩrĩ, ona niĩ nĩ ndukanirie, nĩ ngũrire rĩu, nĩ njĩtirwo guka. Yes. Bwana, Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra ndũgetigĩre kũmarehe. Na ndũkaigue wĩna thĩna. Wacha wakuje. Nĩguo ahurũkire na agĩtiga gũthumbũka. Andũ nĩ matige mũthutũkanio wa iruka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ magoka ngamaiyũkia na Gĩkũyũ okorwo matiraigua Gĩkũyũ we ũkamataũrĩra. Tondũ na niĩ ndingĩhota rĩngĩ kwaria Gĩthũngũ hingĩrĩte wega. Gitũ nĩ kĩrĩa, gitũ na niĩ mũndĩritũ rĩ, nĩ kĩrĩa gĩa the, the, ithuĩ gitũ na mĩrĩgĩtagia rĩ, na, na kĩrĩa rĩ, nĩ, nĩ kĩa, nĩ kĩa hĩndĩ ya Curly Francis. Ũguo ithuĩ tũrĩ a tene, tũrĩ a seven ya mũico. Ũguo Gĩthũngũ gĩtiaingĩrĩte wega. No ũtungata ndũrĩ na Gĩthũngũ kana Gĩthweri. Ona Musa ndarĩ lugha oĩ. Na nĩkĩo etigĩraga kũingĩra kwa Firauni. No gwakinyanĩra nĩ ũtungata wa Roho Mũtheru, mĩario yothe nĩ ya Ngai. Thiomi ciothe nĩ cia Ngai. Ũguo ndũkamake. Na araigua aiganĩra na akena mũno. Na nĩ aragwetire mũtungatĩri ũmwe aranjĩra ageriri gũthiĩ kũrĩ we kũmwĩra tondũ nĩ mokangaga nĩ Citizen na kũu. Akĩmwĩra niĩ ndingĩenda maũndũ ta macio tondũ rĩrĩ. Andũ nĩ ma-reject-ĩtwo nginya makanitha-inĩ. Andũ nĩ ma-reject-ĩtwo nginya mĩciĩ-inĩ. Ndũrĩ mũ rejected nĩ kĩgongona gĩkĩ, you are not rejected thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Kĩrĩa gĩgũtũma rejectwo kĩgongona-inĩ nĩ waganu na mehia, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Kwanja ũreciria ingĩkena atĩa ngĩona ngĩbatithia mũthũngũ ũciarĩtwo nĩ mũgĩkũyũ na ngamwarĩria gĩkũyũ, nĩ ndakũbatithia ndagwĩta John Gĩthirĩ wa Nding'ũri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo mũtikaigue mwĩna thĩna, na mũtikaigue mwĩna ruo, na mũtikaigue mwĩna stress cia ũndũ. Maũndũ manyu nĩ marore wega. Nĩ gũtaha mũtahĩte. Githĩ ndũigua Isiraeli mathiĩ magataha nginya ciana? Ĩni, mũthiĩte mũgataha nginya ciana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Hĩ! Kwanja ndĩrona mũndũ agĩkuorota. Ingĩoya kĩboko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Humbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na Danieli igĩrĩ kamũraini ka 18 nĩko tũgũcokera no reke tũcokere 17 18 19 na tũtanakinya hau tũheo rwĩmbo andũ arĩa Ngai a tene a nyũmba ya Isiraeli nĩgetha ũkorwo waguũria na wakinya hau. Mwathani arogocwo. Nĩ rũkuhĩ, nĩ rwa ndagĩka nyinyi ũguo. Tũkirĩrĩrie tu tũigue rwĩmbo rũu na twarũthikĩrĩria wega tũingĩre Danieli igĩrĩ kwa, tũcoke na thutha hanini tũingĩre 17 na 18 na 19 na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Thank you. Andũ a tene rĩrĩa maremire makĩrega hinya wa igũrũ makiuga hinya wa gũkũ thĩ nĩũkama. Twake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao, makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra iko nĩ kinyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Haleluya. Honokia we Jehova ta ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ta ikaikũrũkia hanini he message ndona hau ngwendaga gũthoma. Ya Jerry wa Ngũi. Aroiga atĩrĩrĩ, they reject us but they don't reject the offering. I was once rejected in fellowship but they wanted my contribution towards church project dinner. Oh, ndũkamake mwarĩ wa ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ ndarĩ mũthutũkania wa iruka, na Ngai witũ ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndokire kuonwo nĩ albino ũmwe, akĩnjĩra maũndũ-inĩ marĩa mageragĩra ngĩmaka. Na rĩrĩa ndamũiyũkirie kanitha-inĩ hĩndĩ ĩrĩa twambagĩrĩria njatha-inĩ, akĩhe mathĩna make akĩnjĩra hoera, tondũ ndĩrenda ũndũ ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ. Na niĩ thiaga kanitha-inĩ kũndũ ngaingatwo nĩ tondũ wa ũguo hana. Ona ndamaka mũno tondũ nĩ ũnyonire kanitha ndĩ raini-inĩ ngĩũka gũkuona na ndũnoiga nyume, woiga ndekwo nyingĩre. Na wareka heo tũmaĩ tũhiũ o ta andũ arĩa angĩ na tũmĩthiguiti. Watũma njokwo nĩ hinya na menye ndĩ mũndũ. Akĩngwetera makanitha marĩa athiĩte agacokithio, ngĩigua ruo mũno ngoro. Na nĩ twaragia nake arĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania. Na andĩkĩtwo nĩ NGO fulani. Tũtirigĩte kwaria nake rĩu twĩna kĩndũ mĩeri ĩna ĩtano. Ngĩmũhoera kĩrathimo kĩa Ngai. Na ngĩmũmĩrĩria mũno. Ndamũkunyire haha, ngĩmwĩra ta rehe guoko kũu gwaku, ngĩmũkunya, ngĩmũria nĩ ũraigua ruo? Ĩĩ nĩ ndĩraigua ruo. Kĩmenye wĩ mũndũ na nĩ ũkona Ngai watũria Ngai. Ngai ti rangi akahe muoyo, nĩ kĩũmbe gĩothe kĩmũgocaga na kĩramenya Jesu nĩ mũriũ na nĩ mũthamaki. Ũndũ ũcio ũkĩmũmakia mũno hamwe na mũtumia wake tondũ mahana ũguo othe nĩ albino. Na magĩthama makĩnjĩra ndĩmarathime na magĩthiĩ na gĩkeno kĩingĩ mũno, magĩthiĩ moĩ gwĩ kũndũ maiyũkio, kanitha-inĩ gwĩ kũndũ maiyũkio. Na niĩ ngĩmenya nĩ ngwĩyagĩrĩria nĩgetha matigakue ngoro ngĩmera ũngĩona kũndũ mũtaraiyũkio gũtihoyagwo Ngai. Kana we ũngĩoigire atĩa Teresa Mũsume korwo nĩwe? Oh! Ĩni, ũngĩthiĩ kũndũ wone ndũraiyũkio rĩ, gũtirahoywo Ngai. Kũndũ kũrĩa ũraiyũkio kũrahoywo Ngai wa Isiraeli. Okay, no rĩu ĩyo nĩyo yarĩ level ĩrĩa yarĩ ho ya counseling ihinda rĩu. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ matige mũthutũkanio wa iruka. Ciana icio citũ nĩ tũreherwo kwanja na ciũke ikĩnjĩtaga bishop na ndĩmahake maguta matheru o marĩa hakaga andũ othe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩraria ũguo tondũ ndĩna experience ya andũ magereire na nĩ wakĩona no heo ngerera ũngĩ. Ũguo kaingĩ nĩ twaragia, ndĩmwĩraga waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, na wona ũgatũma gĩtũmi, wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, tondũ wahota gũtũria, gũkora mũndũ ũngĩ ũhatĩrĩrĩkĩte wĩ thĩna-inĩ ũcio, ndarenda kwĩrutũrũra. Ngai witũ arotũteithia. Andũ acio nĩ andũ arathime na nĩ andũ mena Ngai mũnene na nĩ makona Ngai na nĩ aitũ. Na ithuĩ kĩgongona gĩkĩ tũtirĩ mũndũ tũngĩ reject. No mũndũ ũmwe tu, mũhoi wa caitani, na angĩgarũrũka, ahonoke na oige Jesu nĩ Mwathani, ithuĩ tũtirĩ ho gũtua cira. Bwana asifiwe sana. Nĩ twakinya thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Reke tũcoke na thutha o hanini thĩinĩ wa kamũraini ga 17. Nake Danieli akĩinũka gwake mũciĩ, akĩmenyithia Hanania na Mishaeli na Azaria ũhoro ũcio, akĩmakinyĩria ndũmĩrĩri ya watho ũrĩa mũthamaki atuĩte. ya riboti ĩrĩa yumĩte kũrĩ wabici ya mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Acio maarĩ a thiritũ yake. Akĩmeera mathaithe Ngai wa igũrũ. Ĩ nĩwaigua haha nĩ Ngai ũrĩkũ ũrathaithwo? Akĩmeera mathaithe Ngai wa igũrũ nĩguo amaiguĩre tha. Ngai ũyũ athaithwo nĩ athaithĩkire. Ngai ũyũ wa igũrũ ahoywo nĩ aheanire. Bwana asifiwe. Amaguũrĩrie ũhoro ũcio mũhithe, nĩ getha aa Danieli matikoore me hamwe na andũ arĩa angĩ othe ogĩ a Babuloni. Mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Hanania na Mishaeli na Azaria maacokanĩrĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli tondũ maarĩ a thiritũ yake. Twĩ thĩinĩ wa Danieli igĩrĩ, twambĩrĩria kamũraini ga 17 na nĩ gũcokera twacokera. Bwana asifiwe sana. Aamerire mathaithe Ngai wa igũrũ nĩguo amaiguĩrĩre tha. Ũguo nĩ tũbatiĩ nĩ gũthaitha Ngai atũiguĩrĩre tha, atũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, atũrute ũkombo-inĩ ũyũ wa waganu, arute mĩĩrĩ ĩno itũ mehia-inĩ, nĩgetha tũhote kũmũtungatĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai amaiguĩre tha na matigithũkanie na gĩkuũ gĩkĩ kĩharĩrĩirio nĩ Nebukadinesaru. Gĩkuũ gĩkĩ kĩharĩrĩirio nĩ mũthamaki ena mathũgũta nĩ tondũ wa kwenda kũhĩngĩcwo nĩ ago na aragũri na Akalidei. Nĩ twaiguanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Ũguo andũ arĩa Danieli ecokanĩrĩirie nĩ andũ arĩa maarĩ ao. O na inyuĩ tũcokanĩrĩire haha nĩ tondũ mũrĩ aitũ, na twerana tũhoe ũndũ fulani nĩ tũkũhoya. Twerana tũigue kiugo kĩa Ngai nĩ tũkũigua kiugo kĩa Ngai. No Danieli akĩmera maũndũ merĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Hanania na Mishaeli na Azaria ta thikĩrĩriai. Ndĩrenda tũthaithe Ngai wa igũrũ. Step number one, atũiguĩrĩre tha. Tondũ Ngai aga gũtũiguĩrĩra tha no tũgũkua. Na ũrĩa njiguire na ũrĩa nyonete, mũthamaki ũcio ena mathũgũta nĩ egũtũraga na nĩ egũtũnina andũ arĩa othe ogĩ. Ihinda nĩ rĩgũkinya tũkorwo tũkĩng'eywo na tũkĩrengwo mĩtwe, no twagwa magũrũ-inĩ ma Ngai wa Isiraeli na twagwa nyarĩrĩ-inĩ cia Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũiyũirwo nĩ tha, Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, nĩ egũtũiguĩrĩra tha. Na nĩgetha tũmenye Ngai nĩ atũiguĩrĩra tha-rĩ, nĩ ũguũrio egũtũhe, etĩkĩre gũtũhe ũguũrio, atuonie kĩroto kĩrĩa mũthamaki arotete, na atũhe ũtaũri wa kĩroto kĩu. Nĩ twanyitanĩra? Ĩyo nĩyo yarĩ agenda. Na andũ acio makĩrana tũgũthiĩ kwa mũndũ ũgwĩtwo Danieli mũciĩ. Na ũririkane kwa Danieli mũciĩ, ũririkane nĩ kwarĩ na kĩgongona kĩarĩ kuo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Na nĩkĩo gĩathitangagwo nĩ andũ arĩa 120 arĩa marutithanagia wĩra na Danieli, arĩa macagũrĩtwo nĩ mũthamaki Dario. Bwana asifiwe sana. Na nĩo matwaraga riboti makoiga Danieli atũraga ahoyaga, nĩ anagĩrĩra mũno, ahoyaga mũthenya ũmwe gatatũ, hmm? Arabu ahoyaga ahingũrĩte ndirica, arorete Jerusalemu. Icio ciothe ciarĩ njukũ. No ũma, ũma nĩ atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo Danieli ekaga. Bwana asifiwe sana. Akĩmenya tondũ kũrĩa kwĩna breakthrough na kwĩna kĩgongona kĩa Ngai, nĩ njũĩ Ngai kũrĩ o ũndũ arĩka. Nĩgetha mathũgũta maya ma mũthamaki mathenge. Na ũmũthĩ nĩ nyandĩkĩirwo message nyingĩ mũno nĩ andũ. Makiuga tũtiroĩ ũhoro wa kwamba gũteng'era mahoya-inĩ Mũthamaki arekereria ndũmĩrĩri. Tũronaga arĩ o wega ithuĩ. Andũ nĩ moimbũraga. Ngenaga mũno nĩ andũ a kĩgongona gĩkĩ. Ithuĩ tũronaga arĩ ũndũ mwega. Nĩ hĩndĩ tũrahingũkire maitho. Tũrona ũndũ ũcio anga ti mwega ti itherũ. Na ũndũ ũcio nĩma no ũtũninithie. Yes. Mĩgambo mĩingĩ yoima ya thamaki andũ mang'ethanagĩra nayo, handũ ha andũ kwamba kũmenya ũyũ nĩ mũndũ mũitĩrĩrie maguta nĩ Ngai na akaheo mantle ya ũthamaki. Na ũguo nĩguo kũrĩ wende kana ndwende. Ona ũngĩkorwo wĩna wĩ mũhunjia wĩna kara kenda cia gũcenjania mũthenya na ũtukũ. Hivyo ndivyo ilivyo. Na no nginya Wabici yaku ta mũtungatĩri ĩtĩye kĩrĩa Ngai amũrĩte. Tiga kuorota mũitĩrĩrio maguta wa Jehova. Maguta to ma ũthĩnjĩri tu. Na ngakena mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa makoretwo makĩaria ũndũ ũcio na makaũ support mũno. Ta ririkana mũndũ ũgwĩtwo Daudi akĩreherwo riboti ya Saũlũ. Oririe mũndũ ũcio wamũrehagĩra riboti atĩa? Woraga mũitĩrĩrio maguta wa Jehova. Na hĩndĩ ĩyo Saũlũ ũreciria nĩ ekĩte wega? Ũreciria ihinda rĩu Saũlũ arĩ mũhonoku? Ndarĩ mũhonoku. Agwĩte akaharagana. No ihinda rĩake rĩa ũthamaki rĩtiarĩ ithiru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ũguo macokanĩrĩra ithaithana rĩarĩ maguũrĩrio, Ngai amaguũrĩrie ũhoro ũcio mũhithe. Roho Mũtheru wa Ngai ndarĩ hitho ategũtũhithũrĩria ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bata nĩ tuoneke mahoya-inĩ, tuoneke mathaithana-inĩ, tũhithũrĩrio hitho ciothe. Na nĩ tũkũhithũrĩrio hitho ici ciothe. Hitho ici ciothe nĩ tũkũhithũrĩrio. Wona twetĩkĩra, wona twetĩkĩra kũgoca Ngai wa igũrũ. Wona twetĩkĩra gũthiĩ maru-inĩ na kũnyitana na andũ arĩa tumĩranĩtie ngoro nao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amaguũrĩrie maũndũ macio mahithe. Nĩgetha a Danieli matikoore me hamwe na andũ arĩa angĩ othe ogĩ a Babuloni. Ĩni, nĩgetha ndungata cia Ngai itigakuanĩre hamwe na andũ, Ngai ndangĩninanĩria mũndũ mũthingu na mũndũ mwaganu. Nĩgetha matigakuanĩre hamwe na ago na aragũri. Nĩgetha matikaninanĩrio hamwe. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 19. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ũhoro ũcio mũhithe ũkĩguũrĩrio Danieli na kĩoneki thaa cia ũtukũ. Nĩgetha kiugo kĩhinge thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 33 kamũraini ga 14, ga 15, ga 16, okorwo ndirahĩtia. Ta reke tũrore tũguũrie Ayubu 15, ah, sorry, 33 kamũraini ga 14. Bwana asifiwe sana. Na arĩa mahumbũrĩtie matũhe namba cia magũrũ-inĩ. Na nĩ kiugo tũthomete. Niĩ ndakinya tene ũmũthĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 33 kwambĩrĩria 14. Amu kwaria Mũrungu nĩaragia rĩmwe, ĩni, o na rĩa kerĩ, andũ mangĩaga kũrũmbũria. Nĩ twanyitanĩra? Nĩ kĩroto-inĩ, kĩoneki-inĩ gĩa ũtukũ, andũ magwatwo nĩ toro mũnene. Hĩndĩ ĩrĩa makomete ũrĩrĩ, nĩrĩo ahingũraga andũ matũ, na ũtaaro ũrĩa mataarwo, mataarwo akawĩkĩra rũũri. Nĩgeetha atigithie mũndũ rĩĩthugunda rĩrĩa ethugundĩte, na athiĩkĩrĩrie mũndũ, na athiĩkĩrĩrie mũndũ mwĩtĩĩo atigane naguo. Ũguo Nebukadinezaru nĩarendwo atigane na mwĩtĩĩo wake, athiĩkĩrĩrie mũndũ mwĩtĩĩo atigane naguo. Agakĩriĩrana, aga, agakĩriĩrana roho wake na irĩma, akagiria muoyo wake ũkaninwo na njomo. Mwathani arogocwo. Kiugo nĩ nĩ kĩroto-inĩ, kĩoneki-inĩ kĩa ũtukũ, andũ magwatwo nĩ toro mũnene hĩndĩ ĩrĩa makomete ũrĩrĩ. Nĩrĩo ahingũraga andũ matũ, na ũtaaro ũrĩa mataarwo naguo, Maandĩko maroiga akawĩkĩra rũũri. Ũguo rũũri rũrũ rũgwĩkĩrwo nĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli na timu yake kũguũrĩrio maũndũ marĩa me thĩiniĩ Ona ũmũthĩ nĩ rũtũkinyĩrĩire ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na ngwĩciria nĩ twataũkwo. Ũhoro ũcio mũhithe nĩ ũguũragio nĩ Ngai kũgerera roho-inĩ wake mũtheru, kũgerera mathaithana-inĩ. Ũhoro ũcio mũhithe nĩ ũguũragio nĩ Ngai cioneki-inĩ na iroto-inĩ cia ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo Danieli ũhoro ũyũ mũhithe aũguũrĩirio ũtukũ, thaa cia ũtukũ, rĩrĩa bũrũri ũkirĩte, rĩrĩa gũtarĩ na inegene, rĩrĩa gũtarĩ na maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere, kũhurũkĩtwo na gũkirĩtwo, Danieli me mathaithana-inĩ, Ngai ũyũ akĩonekana. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ akĩonekana na ũtorania wake ũkĩonekana. Ũhoro ũcio mũhithe ũkĩguũrĩrio Danieli. No waguũririo nĩkĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Waguũririo nĩ tondũ wa mathaithana. Waguũririo nĩ tondũ wa mahoya. Na waguũririo hĩndĩ ĩrĩkũ? Rĩrĩa mũndũ ahurũkĩte. Ti rĩrĩa mũndũ arariũnga ũũ na ũũ. Nĩ rĩrĩa mũndũ ahurũkĩte. Rĩrĩa mũndũ akomete ũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩguo kiugo gĩatwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu. Ũguo nĩ wega ariũ na aarĩ a Ithe witũ ona kũroraga harĩa ũrakoma. Ũmenye handũ haha ndĩrakoma rĩ, Ngai witũ no acere ho. Ti indo cia goro itũmaga Ngai acere, nĩ harĩ ũtheru ũrĩa ũtũmaga Ngai acere. Nĩ wega gũthondekaga gĩtanda gĩaku wega. Na ndũgakorwo ũrĩ andũ arĩa megũthagũthaga ũtinde mĩhang'o na kũu ũcoke wĩgũthagũthe tũmagũrũ ũguo ũingĩre gĩtanda-inĩ uge wĩ mũnogu mũno ndwĩhota gwĩthamba na watinda na thigino ũcoke weterere Ngai oke. Ũtheru nĩ kĩndũ kĩega. Tokorwo rĩngĩ ona no warĩrio nĩ Ngai no ndũngĩtinda mũgũnda Ruthu Kĩmani na Margaret Wangarĩ na Ann Kariũki na Njoki Rahab na Nancy Wanjikũ. Bwana asifiwe sana. Ũinũke na mathigino, watinda ũgĩtua matharũ, watinda kĩaga kĩa ngũkũ ũkĩruta matumbĩ, nĩ ũingĩrire kũu nĩ ũkamire, Ũcoke uge nĩ ũgwĩthambĩte rũcinĩ, atĩ rũcinĩ wĩthambaga wega ũkiuma, ũthiĩ ũkome weterere warĩrio. Icio thigino ũkwarahũka nacio ũrĩ o mũnogu. Tondũ Ngai witũ nĩ abatairio nĩ ũtheru nginya wa mwĩrĩ. Mwathani arogocwo. Atumia aingĩ arĩa atheru nĩ methambaga ona maita matatũ mũthenya. No ũngĩona waku nĩ ahĩtũkia rũcinĩ na hwainĩ na, na, na ranji na hwainĩ no arenda gũkoma ũguo, amba ũmũcokie kwao, wambe uge arutwo gwĩthamba. Tondũ hena handũ hatarabatara mahoya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He hĩndĩ ĩmwe kũrĩa njetha-inĩ ndakorirwo nĩ mũtumia wa mũtungatĩri. Na ũhoro ũcio no ndĩwarĩtie rĩngĩ. Ti ũkoiga mwĩrĩ ti thani. Ona thani ĩtagĩthiraga yathambio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthuri oimĩte agathiĩ na ndathiĩte maũndũ-inĩ. Ambĩte akamweherera agathiĩ kwa sister yake gũikara kuo nĩ gĩko kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa mũciĩ na gĩko kĩrĩa mũtumia ũcio arĩ nakĩo. Na ihinda rĩgĩkinya mũthuri ũcio akiuma na agĩthiĩ. Mũtumia ũcio nĩ okire gũkĩrehe prayer request. Angora wabici akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu nĩ kũrĩra. Rĩu niĩ mũthuri wakwa nĩ aroririe na ciumia igĩrĩ, rĩu arorete gĩa gatatũ. Onao no tũkũmakora meterere o hau. Reke maikare o hau Margaret. Na nĩ mwĩcokagia mũno. Ena kiumia gĩa gatatũ kuma ora, na niĩ ndiũĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ore mũciĩ. Ngĩmwĩra ta thikĩrĩria, ona niĩ korwo wĩ mũtumia wakwa niĩ kwanja ingĩorire tene, ingĩakwehereire biũ. Akĩnjũria nĩkĩ? Nĩ gĩko gĩkĩ. Atĩ? Ngĩmwĩra nĩ gĩko kĩratũma ũteo. Ta nyita thabuni ũyũ na ndawa ĩno ya magego ũingĩre kũrĩa bafu ũthiĩ wĩthambe. Njetha-inĩ nĩ njakĩte cioro njega ingĩthambĩrwo. Bwana asifiwe sana. Agĩthiĩ agĩthamba, akĩnengerwo gataurũ akĩhura. Kwarĩ o nguo ciokĩte, na nguo icio imwe twareheirwo nĩ mũtumia wĩtagwo Jennifer kuma London. Tũkĩmũhe nguo igĩrĩ. Ngĩmwĩra rĩu thabuni ũyũ naguo wa Omo, ũthiĩ ũthambie nyũmba yaku ĩthere, ũhũre macuka mothe ma ũrĩrĩ, ũcoke ũthambie nyũmba ĩyo na nguo cia mũthuri woya ũhũre bathi. Na gũikarage ũguo, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndakũhe. Ũcoke warĩkia gwĩka ũguo, ũgoka tũhoe. Na tondũ makĩrĩ o na ciana na mũthuri ũyũ, Ndirĩ ndareherwo ũira wa arũme ndeheirwo wa atumia. Na rĩrĩa ũrĩũka wa rĩrĩa ũrĩũka wa Stanley Monye no ndĩkwĩra, kana wa George Kĩarie no ndĩkwĩra. Niĩ ndikahitha. Kana wa John Kahĩgĩ no ndĩkwĩra. Rĩrĩa Susan Kahĩgĩ arĩrehe riboti, nitamwambia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthuri agĩciria agerere hau akarore ciana. Na agĩkora mũciĩ nĩ wacenjirie na nĩ ũgarũrũkĩte na ũrĩa kũhana na ũrĩa gwĩ gũtheru, nguo ciake nĩ hũre na ikahũrwo bathi na ũndũ atarĩ ona. Akĩmũria korekire atĩa? Kũrathire atĩa? Akĩmwĩra niĩ ndĩrathire kanitha, ndũkarĩkie. Ũcio nĩ njũĩ nĩ nding'ũri nĩwe wĩ maũndũ maya. Na Reverend Lecho. Ũrathire ũraheo thabuni ĩ, na ndawa ya magego ĩ, nĩ ũrekire wega nĩ gũthiĩ kũu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na macokire magĩũka o erĩ. No Ngai witũ nĩ mũtugi. Gĩko ti kĩega, kĩrĩ kĩa mũndũrũme, kĩrĩ kĩa mũtumia, gũtirĩ gĩko kĩega. Gũtirĩ gĩko gĩkarange. Tondũ ningĩ ndangĩgĩtuĩka nake mũtumia waku nĩ egũgĩthamba ekonyore ekonyore, ũcoke nawe mũthuri ũke hau na mathigino na ngambuti. Tondũ tiwe ũhũraga macuka. Ĩhĩ, andũ nĩ megũikara marĩ atheru nĩgetha Ngai acere itanda-inĩ icio citũ na Ngai atwarĩrie na iroto na cioneki. Na ti macuka ma goro, ti mĩrengeti ya goro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. George aroiga kũu matikũnyitĩkĩra kuo. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ona Steven nĩ oiga ona athuri amwe ti ega. Ĩĩ kũrĩ athuri matethambaga. Na kwanja thigino ya mũthuri ĩnungaga ya ngirĩndi. Ndiũĩ kana nĩ wamenya. Thigino ya mũthuri ndĩnungaga ta ya mũtumia, ya mũthuri ĩnungaga ya ngirĩndi. Nĩ harĩ thigino ĩho ya ngirĩndi. Tondũ ya mũthuri ĩnungaga akĩhĩtũka ũguo ũkaigua. Methambaga passport ũkarigwo gũkũ ũngĩ nĩ kwao. Nĩkĩo ndakwĩra athuri thigino yao ĩnungaga ya ngirĩndi. Ũguo andũ nĩ mamenyerere mũno. Na andũ maikare marĩ atheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tũraria ũũ nĩ tondũ nĩ gwakinyĩrĩra hĩndĩ iroto nĩ cioneka thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli, ũguũrio nĩ woneka thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli, Na Ayubu ara confirm akoiga ũndũ ũyũ ũroneka rĩrĩa andũ makomete toro mũnene. Na nĩ rĩrĩa andũ makomete ũrĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ, angĩkorwo Ngai nĩ egũcera kĩraro-inĩ gĩaku rĩ, akore gĩko rĩ, akore thigino rĩ, ndũngĩrathimwo nĩ kũrumwo kũrumwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ũtheru nĩ ũrabatarania. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ũhoro ũcio mũhithe ũkĩguũrĩrio Danieli na kĩoneki thaa cia ũtukũ, nake Danieli agĩkumia Ngai wa igũrũ. Mwathani arogoocwo. Ũhoro nĩwoneka ũrĩa mũthamaki ekwendaga kũũragana nĩ tondũ waguo. Ũhoro nĩwaguũrio ũrĩa mũthamaki ekwendaga kũnina andũ arĩa ogĩ na ago na aragũri nĩ tondũ waguo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Danieli agĩkumia Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũmũguũrĩria ũndũ ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ũhoro ũcio mũhithe ũkĩguũrĩrio Danieli na kĩoneki thaa cia ũtukũ, nake Danieli agĩkumia Ngai wa igũrũ. Mũraini wa 20 akiuga atĩrĩ, Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrotũũra rĩkumagio tene na tene, tondũ ũũgĩ na ũhoti nĩ ciake. Ũũgĩ na ũhoti nĩ cia Ngai. Ũũgĩ na ũhoti nĩ cia Ngai. Ũũgĩ na ũhoti nĩ cia Ngai. Ndiũĩ kana nĩ wanyita ũndũ ũcio. Na akiuga rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũũra rĩkumagio tene na tene. Tondũ ũũgĩ ũrĩa warekererio kũrĩ Danieli, ũhoti ũrĩa warekererio kũrĩ Danieli, hinya ũrĩa warekererio kũrĩ Danieli nĩ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ. Ũũgĩ ũyũ nĩ wa Ngai. Ũũgĩ ũyũ na ũhoti cirogĩa igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũũgĩ ũyũ na ũhoti wa gũtũma bũrũri ũhonokerio andũ arĩa ogĩ, ũhonokerio anake arĩa marakua nginya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ũhonokerio athuri arĩa marakua ihinda-inĩ rĩrĩ na ithaa rĩrĩ, airĩtu na atumia na ciana nyinyi. Ũũgĩ ũyũ na ũhoti ũkuma maru-inĩ no kuma mahoya-inĩ. Mwathani arogocwo. Na ũrogĩa igũrũ rĩaku na ũrogĩa igũrũ rĩakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twetĩkĩra gũthiĩ itũũra rĩa maru, twetĩkĩra gũthiĩ mahoya-inĩ, twetĩkĩra kumĩrania ngoro na Ngai, ũũgĩ na ũhoti ũrogĩa igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũũgĩ na ũhoti ũrogĩa igũrũ rĩaku, we mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ, na mwana mũnyinyi. Ũũgĩ na ũhoti ũrogĩa igũrũ rĩaku, nĩgetha ũgĩe na ũtaũku na ũgĩe na ũguũrio wa kũhonokia andũ arĩa Ngai ombĩte na moko make. Mũndũ ũgwĩtwo Danieli akĩhonokia nginya andũ arĩa ago na aragũri. Akĩhonokia nginya andũ arĩa metagwo Akalidei. Akĩhonokia andũ arĩa metagwo aragũri. Othe akĩmahonokia nĩ tondũ wa gũthiĩ itũũra rĩa maru agathaithana. Na ũririkane mahoya ma Danieli marĩ maritũ. Tondũ kũndũ kũingĩ Danieli aroneka mahoya-inĩ. Kũndũ kũingĩ Danieli aroneka maru-inĩ na mathaithana-inĩ. Ũguo nĩ mũndũ warĩ mũhe kĩheo kĩa mahoya. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mahetwo iheo cia mahoya. No matirona gwa kũhoera na matirona gwa kũrutithĩria iheo ici wĩra. Ngai tũhingũrĩre njĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana. Ũgĩ na ũhoti wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ ũrogĩa igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ ritũ. Na rĩtwa rĩa Ngai ũyũ twendete rĩtũre rĩkumagio tene na tene mahinda marĩ mothe. Tũheo rwĩmbo tũingĩre kamũraini ga 21. Ndĩratũire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩratũire hithĩte ngoro kiugũ wa Caitani, roho ngakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Arĩa mena nguo njerũ othe marĩ nakũ, na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩkĩ gĩgĩko kĩnene mũndũ atige ithe na nyina magĩikio mwaki-inĩ. Korwo nĩ moĩ merire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia biri mĩũkeio matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Bwana asifiwe sana. Ũremi witũ nĩguo ũngĩtũma twage kũheo ũgĩ ũyũ. Ũremi witũ, waganu witũ nĩguo ũngĩtũma twage kũheo ũhoti wa Ngai. Merirĩria ma mwĩrĩ ũyũ nĩmo mangĩtũma ngwatanĩro itũ na Ngai yage. Ngai witũ arotũteithia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 21, nĩwe ũkũranagia mahinda ona imera, Na akaruta athamaki itĩ-inĩ ciao cia ũnene, akanenehia athamaki angĩ. Nĩwe wongagĩrĩra andũ arĩa ogĩ ũũgĩ, o nao arĩa akuĩku, akuũku akamongerera ũhoti wa kũmenya wega maũndũ. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ Ithe witũ, na Ngai witũ arotũhotanĩra mahinda-inĩ mothe. Kĩmera-inĩ kĩrĩa tũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ kĩmera kĩna ruo na kĩeha na maithori. Nĩ kĩmera kĩna ruo rwa gĩkuũ, nĩ kĩmera kĩna ruo rwa mĩrimũ. Na tondũ Ngai ũyũ witũ nĩwe ũkũranagia imera, tondũ Ngai ũyũ witũ nĩwe ũkũranagia mahinda na imera, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, tũkũranĩrie kĩmera gĩkĩ. Ngai ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, tũkũranĩrie kĩmera gĩkĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. We nĩwe ũrutaga athamaki itĩ-inĩ ciao cia ũnene na ũkanenehia athamaki angĩ. Ũrutaga athamaki itĩ-inĩ arĩa mainamĩrĩra mĩhianano na arĩa maga kũhoya Ngai wa igũrũ na arĩa maga kũrũmbũiya kiugo gĩaku na arĩa maga kũrũmbũiya ũnene waku. Nĩ ũheanaga athamaki angĩ. Twĩ moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ, tũĩ we nĩwe ũhoti witũ, na we nĩwe ũũgĩ witũ, na nĩwe ũmenyo witũ. We nĩwe ũkũranagia mahinda ona imera. We nĩwe Ngai ũrĩa ũrutaga athamaki itĩ-inĩ ciao cia ũnene, ũkanenehia athamaki angĩ. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, tondũ ũmarutaga nĩ tondũ wa kwaga kũigua mũgambo waku, ũmarutaga nĩ tondũ wa kũhinyĩrĩria athĩni, ũmarutaga nĩ tondũ wa ũiti wa thakame, ũkamaruta nĩ tondũ wa kwambararithia mĩhianano, na ũkaneana ũthamaki kũrĩ andũ angĩ. Rĩĩtwa rĩaku reke rĩtĩo na rĩkumio ihinda-inĩ rĩrĩ na ithaa rĩrĩ. No nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, tũgĩkwĩra tũkũranĩrie ihinda rĩrĩ, tũkũranĩrie kĩmera gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũkũranĩrie kĩmera nĩ tondũ nĩwe ũkũranagia, nĩwe ũkũranagia kĩmera na mahinda, nĩwe ũkũranagia mahinda na imera, na ndũragio kĩũria nĩ mũndũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ mũtheru Ngai, tuoiga nĩ ũrĩ ũhoti ona nĩ ũrĩ hinya mũingĩ wa gũkũrania mahinda maya ona imera Mwathani. Nĩ tondũ wa ruo rũrĩa tũiguĩte, nĩ tondũ wa mathĩna marĩa tuonete na maitho maitũ, nĩ tondũ wa maũru marĩa tũiguĩte na matũ maitũ, we Ngai tũiguĩrĩre tha. We Ngai tũhotanĩre, we ũkũranagia mahinda ona imera, Ngai tũririkane. We nĩwe wongagĩrĩra andũ arĩa ogĩ ũũgĩ, ona wa arĩa akuũku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩwe ũmongagĩrĩra ũhoti wa kũmenya wega maũndũ. Ti itherũ we wĩ Ngai, ti itherũ we nĩ ũrĩ hinya. We ũgitagĩra ũũgĩ ũrĩa ũheanĩte, ta ũrĩa wagitĩire ũũgĩ wa Danieli. We ũgitagĩra ũhoti ũrĩa ũheanĩte, ta ũrĩa wagitĩire ũhoti wa Danieli. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno Ngai wa igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno Mũthamaki wa athamaki. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, tũkũranĩrie mahinda maya ona imera Mwathani. We ũgitagĩra ũũgĩ na ũhoti waku, gitĩra kiugo gĩaku mũhuro ũyũ wa riũa. Gitĩra ũhoti waku Mũthamaki wa athamaki thĩinĩ wa thĩ ĩno tũratũũra. Gitĩra kiugo gĩaku we Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi thĩinĩ wa matũũra-inĩ marĩa tũrĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, reke hinya na ũhoti waku wonekane. Nĩ ndagũthaitha nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Nĩ ndagũthaitha nĩ tondũ wa andũ arĩa tũrĩ nao na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja moimĩte bũrũri-inĩ ũyũ, o na arĩa moimagarĩte na magathiĩ magaciarĩra mabũrũri-inĩ ma na nja. Nĩ aitũ, nĩ thakame itũ, me moko-inĩ maku Ngai. Rũa mbara cia bũrũri ũyũ, rũa mbara cia bũrũri ũyũ, rũa mbara citũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũrĩ hinya na we nĩ ũrĩ ũhoti, wĩyonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Reke tha ciaku ikinyĩrĩre andũ aku. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, we wagiririe ago na aragũri makue mathire na Akalidei, nĩ tondũ wa ũhoti ũrĩa wanengerire Danieli, nĩ tondũ wa ũmenyo ũrĩa wanengerire Danieli, nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa waharũrũkĩirie Danieli, Akĩmenya ũrĩa mũthamaki arotete na akĩgĩa na ũtaũri wa kĩroto. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra wee Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ ũkũrekereria ũũgĩ na ũmenyo, na Ngai nĩ ũgũtũhe ũtaũku wa maũndũ nĩgetha tũhote kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku, na twarĩrie athamaki na arĩa marĩ hinya, na twarĩrie arĩa marĩ igweta, maigue ngumo yaku ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhaana. Na nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha. Kũngĩkinyanĩra nĩ kũrĩ na gĩkuũ gĩtuĩtwo gĩa kanitha, kanitha waku ndwĩthira, nĩ ũkũrũgama. Kũngĩkinyanĩra kũrĩ na matua matuĩtwo ma kũhatĩrĩria kiugo gĩaku, gĩtiĩthira na gĩtiĩharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie na wĩyonanie. Kũngĩkinyanĩra kũrĩ na gĩkuũ gĩtuĩtwo kĩa andũ arĩa matarĩ hinya na matarĩ ũhoti, Jehova wĩgocithie na wĩyonanie. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ Ngai. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge moko-inĩ maku mũthamaki wa athamaki. Marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Na ũreke ũtorania waku wonekane, na ũreke ũhotani waku wonekane. We Ngai wa Danieli, wahotanĩire Danieli ũkĩmũhe ũũgĩ na ũhoti, na ũgĩtũma ago na aragũri mahonoke thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Babuloni. Ngai nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia, nĩ tondũ o na ahoi mĩhianano a bũrũri ũyũ nĩ ũkũmahonokia. Arĩa matendete Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arĩa mamũrumaga na arĩa mamũthirĩkagia, nĩ ũgũtũma mamwende na, na mataũkwo nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩ guoko-inĩ gwaku, tũreganĩte na ago na aragũri na Akalidei na ahoi mĩhianano, tũgĩtĩkia Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ mũthamaki wa athamaki, nĩwe mwene hinya na nĩwe mwene ũhoti, nĩwe mwene ũtorania maũndũ-inĩ mothe. Twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, ndamahitha moko-inĩ maku. Marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere, na ũmagitĩre na ũgitĩri wa ũhoti waku, ũrĩa watũmire ago na Akalidei na aragũri mahonokio bũrũri-inĩ wa Babuloni. Ũũgĩ ũrĩa werekeirie kũrĩ Danieli, nĩngũgũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ waguo, nĩ tondũ nĩguo waguũririe kĩroto ũrĩa gĩatariĩ, na noguo waririe ũtaũku wa kĩroto. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Ũguo maũndũ marĩa mahithĩtwo nĩ ndaimono, kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru, nĩũgũtũtaũrĩra na nĩũgũtũguũrĩria, nĩgetha tũgĩe na ũũgĩ na ũmenyo na ũhoti wa kũmenya ũrĩa thĩ ĩno ĩtariĩ na ũrĩa ĩbangĩirwo nĩ ndaimono. Tũhithũrĩrie andũ aya hitho cia igũrũ, tũhithũrĩrie andũ aya ũthamaki wa igũrũ ũrĩa ũtariĩ, nĩgetha mawĩrirĩrie mũno na makuhĩrĩrie njĩra-inĩ ciaku Ngai. Ndehitha guoko-inĩ gwaku mũthamaki mũnene wa anene, ngĩkwĩra nĩ thengiũ igũrũ rĩa maũndũ mothe, na ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ndanengera na athuri aya moko-inĩ maku, atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, ndamahitha moko-inĩ maku Mwathani. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, o na arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, ciana citũ iria iciarĩirwo mabũrũri-inĩ ma na nja, ci moko-inĩ maku. Twacithara na twaciĩtia ũthamaki-inĩ waku, nĩgetha ũmaririkane na ũmahe muoyo wa, na ũkamahe muoyo wa tene na tene. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ kĩgongona nĩ kuohora kĩohoraga. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhete kĩgongona gĩa Theophilus TV gĩkohora andũ ũkombo-inĩ, na gũtirĩ mũndũ ũtigagwo ũkombo-inĩ nĩ kĩgongona. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na kĩgongona gĩaku gĩtirĩ mũthutũkanio wa iruka, gĩtitĩagĩra andũ mathithi. Nĩkĩo ndakwĩnyihĩria mũno, nĩkĩo ndakwambararia mũno, nĩkĩo ndagũtũgĩria mũno, nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo na ũhoti ũrĩa ũkũrekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu, tũtiĩbuata aragũri kana ago, o na kana Akalidei. Tũkũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtatoragio nĩ mbaara, ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Ngai. Nĩ twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ mũtheru, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ũtorania wa mĩtũrĩre witũ wĩ moko-inĩ maku, ũhotani wa mĩtũrĩre-inĩ itũ wĩ moko-inĩ maku, mĩkĩre itũ ya maũndũ yothe ĩ moko-inĩ maku, ũgitĩri witũ wĩ moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ tũĩ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ tũĩ nĩ ũrĩ ũtugi. Nĩ twetereire kuona ũtugi waku, nĩ twetereire kuona ũhoti waku, nĩ twetereire kuona ũtorania waku. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Tũĩ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe hinya witũ, na we nĩwe twĩhokete. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũthikĩrĩrie. Andũ arĩa Ngai a tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu yoerwo na athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ ma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩrĩo Jesũ arahũkie umbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwa na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyite ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kũrĩ ciana cia ũthamaki ngathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni